ngucanio nene iria tumukite ugaini wa kigina gia thirikari gatagati ga kaunti 47 bururi-ini. Tucoketie haria tugaga Mugikuyu ti mwende ni kwihenia ehenagia ni endetwo. Onagio magego agikagirio mbembe ta nguku, no ngoro-ini ciao maraihaniriirie nake ta thi na iguru. Ici ni ndeto cararuku. Kuringana na watho uyu mweru na uri unyititwo mbaru ni President Uhuru Kenyatta, mbeca cia thirikari ibatie kugairwo icigo kuringana na uingi wa andu, undu uria utanyitwo kuguna gitaro kia Mount Kenya. Hau kabere mbeca iria nyingi iraheagwo kaunti iria njarie, kaunti ta Mandera, Garissa, Wajir na Marsabit, ikiheo maita mahinga nginya matatu ma mbeca iria kaunti ta Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Meru na Kiambu iraheagwo. Kuringana na ithabu ria thirikari, kaunti ya Kiambu iri ika ina andu milioni 2.5, na beno eiganaine na ya andu aria mari kaunti inya cia rugongo rwa bururi, Garissa, Wajir, Mandera na Marsabit ituranirwo. No thengia na Kiambu gukorwo iri na namba ya andu eiganaine na ya kaunti inya cia Northeastern, iheagwo ciringi bilioni 9 riria kaunti icio iraheo bilioni inginengi 34.5. O ni kuga mundu wa Kiambu ataragirwo ciringi 3,600 riria mundu uri rugongo rwa bururi aratarirwo makiria ma ciringi 21,000 mutaratara-ini uria twitaga per capita share. Nikio mwana wa Kiambu akiheo basari ya ciringi 5,000 oro mwaka. Mwana uri Mandera arathomithio na basari nginya Ruraya thengia na gukorwo kigina kiria kinene gia thirikari gikiuma Kiambu. Hihi mwana wa Mugikuyu miaka iroka ni akahota gucindana na mwana uri Mandera mawira-ini ma thirikari? Ihinda ria miaka 8 kuma devolution yoka, thirikari ikoretwo ikigeria kuiganania kaunti iria ngia na iria ithiete na mbere na guciethukira kigina makiria. Gutire kaunti ingigwatia riu, nikio President Uhuru Kenyatta atindikite ugai mweru wa kigina uria uratambura uingi wa andu na urimi uria ni munyiginyigi wa uthii wa na mbere wa andu wa Mount Kenya. To Mount Kenya iragunika na ugai uyu mweru. Icigo ingi iria ni hamwe na Rift Valley, Western na Nyanza ni kugunika kuringana na uingi wa andu. Kaunti ya Nakuru nemwe itanyitwo kugunika na ugai uyu mweru, ikiongererwo ciringi bilioni 1.5. No wa kumakania ni ati Senator wa kaunti ya Susan Kihika ni umwe ware marahura watho uyu utuku na muthenya. Angikorwo ndui, bilioni 1.5 ni iganite gwaka thibitari ya gikiro gia Kenyatta ona kana kugacirithia mathukuru mothe ma kaunti iyo. Riu uhoro ni ubukite ati jama ya kuregana na ugai uyu mweru irakinyanirio ni muthiritiwe wa hakuhi Deputy President niguo Mugikuyu ndakagunike. Gicigo gia gwake ni kimwe kia iria itanyitwo kugunika na njira nene, no kaba kiage kugunika angikorwo Mugikuyu ni akugunikira ho. Ruto aranyita mbaru kaunti iria iraregana na watho uyu na iria kwa ihinda ria miaka 8 ikoretwo ikiheo mbeca kuringana na uria cigana kana kuringana na landmass. Aracionia ni hinyiririe akimenyaga kura niyo yagiriire ni kuiganania muingi wa Kenya. Hinya wa kura ya Kiambu ikiiganana na kura ya mundu uri Garissa, na uguo fata wa kugayania mbeca kuringana na namba ya andu. Ni maiganani mariku mangi Ruto araria uhoro wamo riria kaunti ciothe cia Mount Kenya na makiria ma kura milioni 8 iraheo bilioni 34 hari mwaka? Kaunti inya cia Northeastern na thia ya kura 800 ikiheo bilioni 40. Ruto
nĩ kura cia mwaka wa 2022 akinyĩrĩte. Kũringana nake nĩ arĩkĩtie kũiyũkia cia Mũgĩkũyũ na Rift Valley, na thega anarua mararanja gũtirĩ. Nĩ kũhinyĩrĩrio kũnene rĩrĩa Kiambu na andũ milioni 2.5 ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ ambunge 12, gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri na thĩ ya kura 800 gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ ambunge 22. Ũũ nĩ kuga gĩcigo kĩa North Eastern thengia na gũkorwo gĩkĩamũkĩra kĩgĩna kĩnene kĩa mbeca cia kaunti, no kĩo kĩamũkagĩra kĩgĩna kĩnene kĩa ũkũria wa matũra CDF. Gĩkũyũ akiuga gũthekio ti kwendwo. Ici nĩ ndeto cararũkũ.